Ngathĩti ya Daily Nation mũthenya wa mbere, karatathi ka I mean, karatathi ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, nĩho tũngiuga ĩmũrĩkĩte maũndũ megiĩ ũteti, na nĩguo rĩu twaingĩra proper na ngathĩti ĩno ĩrauga "Referendum: The Road Chosen", kana barabara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo. Thutha wa kuoneka atĩ mena namba thutha wa gwĩkĩra kĩrore gatagatĩ ka Jubilee na KANU, Wiper na CCM, President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũruna wake Raila Odinga maronekana atĩ mahota gũtindĩka na njĩra hũthũ ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma BBI kũgerera parliament, makorwo makĩeherera ũhoro wĩgiĩ referendum ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthumbũra mũingĩ ona ningĩ siasa nyingĩ makĩria. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kerĩ ĩroiga atĩ thutha wa kũhagũra andũ arĩa mangĩrarĩ ihĩnga thĩinĩ wa Jubilee, rĩu nĩ kũronekana atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩu mahota gũkorwo magĩtindĩka maũndũ mendekithia ma BBI kũgerera mbunge, na ti kũgerera ũhoro wĩgiĩ kũrogota signature mirioni 1, ona ningĩ kũgerera thĩinĩ wa county assemblies, nĩgetha ũhoro wĩgiĩ referendum ũkorwo ũgĩkĩka. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ rĩu kahinda-inĩ gaka ateti matiganĩte rĩu nĩ maragweta makiuga atĩ maũndũ marĩa mekwendekithio kũgerera mbunge nĩ mekũgerera mbunge, no marĩa mekũgerera referendum, njĩra ĩyo no ĩhũthĩrwo atĩ kana no ihũthĩrwo ciothe. Maũgarũrũku mamwe mahũthĩrwo kũgerera ũgarũrũku wa mawatho thĩinĩ wa mbunge, marĩa mangĩ kũgerera referendum, na marĩa marĩa kũgerera executive order ta ĩrĩa ĩrutagwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ciugo iria iragwetirwo nĩ John Mbadi. Mbadi nĩ araugire atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kweherio thĩinĩ wa iturwa ciao thĩinĩ wa mbunge nĩ kũbanga ũtongoria wa mbunge nĩgetha tweherie andũ arĩa mangĩrakorirwo makĩhĩnga maũndũ maya ma kũnyitithania na bũrũri kwagĩra makĩria, nĩguo John Mbadi aroigire. Mũtongoria wa kana mũhiũria wa mũcarica thĩinĩ wa arĩa anyinyi, nĩwe Junet Mohamed, nĩ aroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũgarũra gatiba kana ũhoro wĩgiĩ referendum na maendekithia ma BBI nĩ maũndũ mena President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga, na nĩo megũkorwo magĩthura nĩ barabara ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgarũra gatiba kũrĩa BBI mendekithia, na mendekithia maingĩ marĩa mahutĩtio nĩ BBI, mamwe nĩ executive order marĩa tugaga ona no mekĩke hatarĩ BBI, nĩ marĩ mangĩkĩka nĩ mbunge kũgerera watho wa gũcenjia gatiba gwetha two third, harĩa kũratuĩka atĩ Raila Odinga, Kalonzo na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no makorwo makĩona two third ici marenda. No maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro ya arĩa marenda ũgarũrũku, especially structure itiganĩte, nĩ ndeto o nginya ĩthiĩ referendum. Maũndũ maya nĩ ũrona ta mekũhĩtũka wona matuĩka nĩ megũthiĩ referendum kana nĩ mekũgera njĩra ĩno BBI? BBI, wa mbere twambe tuge mwandĩki hau ndanora mũno. Maũndũ maya me ngoro-inĩ mũno mũno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, tondũ thĩinĩ wa history ya siasa cia Kenya, andũ acio rĩu currently as it is, ũrĩa kũrĩ thaa ici, ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ, acio nĩo andũ arĩa mena following ĩrĩa nene mũno ya Akenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩnyitana na makiuga nĩ mageithania, na mageithania rũgeithi rũgĩthiĩ mbere, gũgĩtuĩka rĩu nĩ tũkũgĩa nginya na kamĩtĩ ya BBI, Building Bridges Initiative, na nĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩ mũingĩ na tuoye mawoni, na twarĩkia kuoya mawoni kuma kũrĩ mũingĩ, nĩ tũgũka na tũmathũrime na tuone marĩkũ marabatara tũthiĩ referendum mogarũrũku-inĩ thĩinĩ wa katiba, na nĩ marĩkũ megũbatara gũthiĩ thĩinĩ wa mbunge mahatũkio. Kuma hau, this is the path we have walked, Njogu. Kuma hau gũkĩgĩa na ambunge aingĩ mũno megũ support BBI, na gũkĩgĩa na amwe mekuga aca, na arĩa makiugire aca rĩ, na matikĩrĩ na alternative rĩ, president akĩmahe, arakĩoneka akĩmahe chance ya kũmera mũtirĩ thĩinĩ wa BBI, mũtirenda gũ support BBI, eherai tũrute wĩra na arĩa mara support. Inyuĩ mũno mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, voice yanyu nĩ ĩkũiguĩka mũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo ũrona mogarũrũku macio meho manene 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 thĩinĩ wa mbunge, nĩgetha Njogu, tondũ waigua mũndũ mwandĩki ũcio andĩkĩte hau atĩrĩrĩ, ũhoro wa signatures na gũthiĩ county assemblies, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩtagwo popular initiative. Harĩ njĩra ĩngĩ, watho ume mbunge, nĩ tũrabatara gũthiĩ referendum, tũthiĩ direct kũrĩ mũikia wa kĩ wa kura, Tweherie broker ĩno ĩhaha gatagatĩ ya county assembly, anga kuoya signature 1 million kĩ, ah, hiyo maneno yote tuondokee, tuthiĩ direct kũrĩ ũ, kũrĩ Wanjikũ, auge yes kana auge no. Na nĩ twekĩte ũguo 2005, that one is still valid. Nayo nĩyo ngwĩciria president na mũruna wake, mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, marenda kũhũthĩra nĩgetha kũrĩa bunge kĩrĩa kĩrabatara kũhatũkio gũtegũthio referendum, kĩndũ gĩtarahutia ta Bill of Rights, kĩndũ gĩtarahutia term ya president, kĩndũ gĩtarahutia structure ya county, ya devolution, macio mothe mambe mahatũkio. Marĩa marahutia rĩ, na marahutia nginya structure ya executive na kĩ na maũndũ macio na structure ya devolution na maũndũ ta Bill of Rights na kĩ rĩ, matwarwo kũrĩ kĩ, kũrĩ mũingĩ. Na no nginya tũiguithanĩrie harĩ maũndũ mamwe magĩrĩirwo gũkorwo kwanja makĩhatũkio na ihenya mũno. Ta rĩu hau tũkwaragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, Njogu, ũhoro wa revenue allocation, mbia iria ũrĩa ikoretwo ikĩgaywo. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩhatũkio na ihenya mũno na formula ĩyo ĩcenjio na ĩcenjio na ĩcenjio. Ũhoro wa marginalization, ũhoro wa kĩ, twambe tũriganĩrwo, twambe twĩcirie ũhoro wa mũndũ, one man, one vote, one shilling. Tucoke tume hau harĩ ũndũ ũngĩ mũhutie wega mũno wĩ hau thĩ, ũraria ũhoro wa peace, na ngwĩciria nĩkĩo president rĩmwe ararakagĩrwo ona andũ marabingana na BBI, na nĩkĩo maringĩtwo mũcarica. Harĩ gĩtĩ kĩmwe ndindangĩra Kenyans o rĩrĩa ndona chance, na rĩu tondũ mũthĩ Njogu wa Njoroge nĩ ũnjĩtire, reke ndĩmere. Harĩ gĩtĩ kĩretwo the official leader of opposition, kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aiyũkio nĩ gatiba na ũhoro ũcio wĩkĩrwo gatiba-inĩ, acoke aheo wabici na aheo na mbia cia kũramata wabici ĩyo, na mbeca icio nĩ irĩmũhotithagia nginya gũthũrima thirikari ĩrĩa ĩho in power. Ũndũ ũcio ũgũcobu maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũũ, atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro, wona twauma gĩthurano-inĩ, pressure ya siasa nĩ ĩrĩhũthahũthaga, tondũ it is not winner takes all. Ti atĩ mũndũ ũmwe ahota ũguo gĩtĩ gĩa president agathi na kila kitu, aca. Wona wahota wathiĩ wĩ president, ũrĩikaraga mwena ũrĩa kona ĩrĩa wĩ president. Nake ũyũ woka namba 2, ũrĩa uma na andũ angĩ aingĩ thutha waku, ũcio nake akaheo wabici ya leader of opposition na akaingĩra mbunge, nĩ arĩikaraga kũu kũria thirikari ciũria, nĩ arĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo shadow cabinet, atĩ we rĩ, nĩ arĩkoragwo na gakabinet gake harĩa ũguo ga kũroraga ũrĩa cabinet ya thirikari ĩraruta wĩra. Koguo nĩ twanyihia pressure ya siasa, twacoka twa improve kĩndũ gĩtagwo oversight. Koguo thirikari ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ ĩrĩthũrimagwo wega mũno nĩ opposition, tondũ as it is right now, mũndũ ũrĩa wagweta hau nũ nĩ John Mbadi. John Mbadi rĩ, atĩ nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩu thĩinĩ wa mbunge, ĩ tondũ nĩwe leader of minority thĩinĩ wa kĩ, wa National Assembly. Rĩu atĩ baba na nĩwe leader of opposition as it is in Kenya, onakorwo ti nyandĩke handũ, ndĩrĩ katiba-inĩ ĩno twĩnayo ũmũthĩ, baba nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro Kenya, no ndarĩ na access ya mbunge. Rĩu no atũmire John Mbadi, enda kuga ũndũ ageta John Mbadi, akamwĩra. John Mbadi agakinya kũrĩa akauga aca, hau nĩ tũrauma. Tũkoragwo na ũrĩa woka namba 2 nĩ ekũingĩra mbunge, na mũndũ ũcio nĩ ekũheo wabici, na nĩ tũkũnina pressure na tũgĩe na oversight njega thĩinĩ wa bũrũri. Koguo andũ matikariganĩrwo, nĩ ndĩramenya corona nĩ yũkĩte na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. No nginya tũririkane topics iria twadiscussaga cia BBI na maũndũ marĩa BBI ĩrabanga kũrehe, mamwe mamo mega mũno mũno mũno, including thaa ici twakorwo twaria nawe hau ũhoro wa corruption. He kaũndũ kamwe gekĩrĩtwo hau kega mũno ka whistle blower. Rĩu ndakũra thaa ici no korwo cira ũyũ wa Waluke korwo nĩ kwarĩ na whistle blower, fine ici ikĩhũranwo nake, thirikari ĩngĩamũringa commission yake, tondũ nĩwe wanĩrĩire na akiuga, "Niĩ nĩ ndĩrona mbembe ikĩiywo, gũtirĩ thitoo South Africa, gũtirĩ kĩ, nĩ ni ndonire. Rĩu naniĩ tondũ nĩ ndamugĩrire, mũndĩhe kĩna na kĩna na kĩna." Ũhoro wa corruption naguo no mũthingatithie wega mũno thĩinĩ wa BBI. So tũrore ningĩ wararamia wa wabici harĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu ũraigua gĩgĩtwo winner takes it all. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ president areka? Aragucia Gideon Moi, akamũrehe, agoka na kĩama gĩake gĩa KANU, makaingĩra thĩinĩ wa Jubilee, magathondeka coalition. Akagucia Kalonzo, akamũrehe thĩinĩ wa thirikari. Rĩu Kalonzo nake arorete gũcaina documents cia coalition. Akageithia Raila wa ODM, akamũrehe, tondũ Intention yake ti mũno mũno atĩ ngoga yake ya kĩũteti na gũkoragwo we nowe wĩ harĩa igũrũ peke yake, nowe ũrarĩa wĩna rĩtwa gwĩtagwo president na kĩ, na bũrũri ndũrĩ na thayũ. Akamba akagucia andũ acio othe tũkagĩa na thayũ. Angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra rĩ, then nĩ twĩkĩre thĩinĩ wa katiba tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na president na vice president. Nĩ tũgũcoka tũgĩe na prime minister ũrĩa ikaraga thĩinĩ wa kĩ? Wa mbunge. Na ũrĩa ũragio ciũria ciothe cia thirikari tondũ nĩ arĩa ikaraga thĩinĩ wa cabinet. Twanyitana Njogu? Tũnyihie pressure ĩno ya rĩrĩ, tondũ Kenya ũrĩa ĩhana rĩ, na twĩrane ma rĩ, na we kwanja wĩ mũndũ wĩ rĩtwa inene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũĩ wega we are a nation of nations. Ũngĩingĩra ũguo ũmũthĩ thĩinĩ wa Luhyaland, thĩinĩ kwa Baluhya, ũmũthĩ mararĩrĩria kĩ? Mararĩrĩria Luhya unity. Mũndũ ũgwĩtwo Atuoli, mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, othe marorete harĩa harĩ, mariganĩirwo nĩ Kenya yothe makamba gũthiĩ kũrora rũrĩrĩ rwao rwa Baluhya ũrĩa rũrauga. Ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Kalenjin, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto othe marorete kũu, marenda gũ control rũrĩrĩ rũrĩa rwao mbere namba ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Ngilu na mũndũ ũgwĩtwo Mutua na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo othe nĩ marenda kwamba kũgĩa na uge thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwao rwa kĩ? Rwa Ikamba. Waikũrũka Mombatha, Joho taguo. Woka Central, no tũrona tũmũndũ tũngĩ tũrageria kũhana ta tũngiuga nĩtuo rĩu tũkũrũgama ũguo na tuge rĩu president ndarĩ na nabathi, ndangĩhota kũiguithia rũrĩrĩ na kĩ. Na no tũramaririkania mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ bado no President Uhuru Kenyatta. Koguo tũtanamba gũka national rĩ, twambaga gũikara harĩa tũgacira ta kĩ? Ta nyũmba. Twacira ta nyũmba twaiguithania rĩ, tũkauma na gũkũ nja tũgakora ndũrĩrĩ ici ingĩ. Ũguo nĩguo tũhana. Na angĩkorwo nĩguo tũhana rĩ, nĩ twĩkĩre hau katiba-inĩ, nĩ twĩkĩre itĩ. Reke andũ maneo itĩ, wacha wapatiwe. Muoya gĩa president, acio angĩ nĩ moe gĩa prime minister, acio angĩ nĩ moe kĩa deputy prime minister. Reke kila mũndũ aigue atĩrĩrĩ Njogu, ndĩ thirikari-inĩ ĩrĩa na indo ikĩgaywo rĩ, ndĩ mũndũ ũndũgamĩrĩire hau. Andũ maigue mwaki wa thirikari. Yes. No gũkũririkania ngathĩti ya People Daily, ũngĩenda kũmĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku, ũrahũra star 550 star 4 hash. Star 550 star 4 hash. Ciringi 10 tu ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily, gũtirĩ registration, gũtirĩ app ũkũhũthĩra, gũtirĩ ona kũhũthĩra data, nĩ ciringi 10, ũkahũra star 550 star 4 hash, ngathĩti yaku ĩgagũkinyĩra. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, ndeto ĩ haha ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatatũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩkiuga it's now official, kana ndeto rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kumbũka, Deputy President William Ruto na mũruna wake ũrĩa makoretwo magucanĩtie gwa kahinda karaihu nĩwe Senator wa Baringo Gideon Moi. Rĩu gũtirĩ ũtararũgĩra ũrĩa ũngĩ mũmero nĩ ũndũ wa mwena wa Rift Valley nĩ ũndũ wa gĩturwa gĩa president mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ mbĩtĩka nene nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ga atongoria aya erĩ, o mũndũ akĩenda gũkorwo ena points cia gũgakorwo akiuga mwaka ũyũ wa 2022. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Deputy President nĩ akoretwo nĩwe koigi thĩinĩ wa Rift Valley, na rĩu nĩ akoretwo atindĩkĩte Moi keheri-inĩ. No rĩu nake chairman ũyũ wa KANU nĩ eyumĩrĩtie na njĩra nene makĩria, harĩa ngwatanĩro yake na kĩama kĩa Jubilee nĩ ĩronania nĩyo arahũthĩra gũkorwo agĩtindĩkana na Ruto. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu Gideon Moi nĩ arabanga tua ĩmwe nene mũno kũrĩa mwena wa Rift Valley, kũrĩa egũthiĩ na indo cia kũmanengera, na nĩ ũndũ ũmwe na gũthiĩ kũrugũria ũthii wa na mbere na miradi ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmwambatĩria, na angĩkorwo thirikari ĩno nene nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũnyitĩrĩra, nĩ egũkorwo atindĩkanĩte na deputy president, no nginya eharĩrie gũkorwo agĩcemania na makũmbĩ ma arũmĩrĩri a Ruto. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩroiga na ĩkandĩka wega, no ngĩrora in reality hau nĩ harĩ macindano kweri rĩrĩa ũkuga mwena wa Rift Valley Gideon nĩ egũkorwo agĩcindana na Deputy President William Ruto. Macindano meho, macindano meho mũndũ ũgwĩtwo Njogu. Nĩ waigua mwandĩki hau arauga atĩa? Gideon nĩ egũkorwo agĩthiĩ gwĩka atĩa Rift Valley? Egũkorwo agĩthiĩ kũrugũria miradi ya thirikari. Na egũkorwo agĩthiĩ kũrugũria miradi ya thirikari atĩa? Tũcokie Kenyans thutha hanini, o hanini mũno to ti haraihu. Gideon Moi nĩ merĩga gwĩkĩranĩra ngirimiti na President Uhuru Kenyatta. Ya kĩndũ gĩgwĩtwo Jubilee Coalition. Kĩama gĩa KANU gĩkĩingĩra thĩinĩ wa Jubilee na magĩtuĩka KANU ĩgĩtuĩka coalition member na by default mũtongoria wa kĩama gĩa KANU nĩ Gideon Moi, mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nũ? Nĩ Uhuru Kenyatta. Magĩkĩranĩra ngirimiti. Rĩu andũ acio erĩ mangĩthiĩ mũcemanio handũ na andũ manyite wega, manyite wega biũ. Gideon Moi arĩ ho, Uhuru Kenyatta arĩ ho, na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arĩ ho. Thĩinĩ wa uge wa gĩthirikari, noguo nĩguo kũrĩ. Gideon egũkorwo arĩ igũrũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Tondũ ũyũ nĩokĩte gũcainanĩra na president, maiguithanie, matwarithie bũrũri mbere na agenda ya maendeleo. Koguo agĩthiĩ kũrugũria miradi rĩ, ndegũka eta senator wa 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 kĩrĩa wa Baringo. Egũka eta member wa coalition ya Jubilee. Nĩtwaiguithania hau? Koguo egũka na instruments cia thirikari. Tondũ already o nĩ maiguithanĩirie nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Macindano nĩ megũkorwo ho Njogu. He mũini wĩho wainĩte tene mũno, nĩ twamwendete mũno rĩrĩa twarĩ high school, etagwo Celine Dion. Ainagĩra mwena, ndiũĩ kana nĩ Celine Dion kana nĩ, aca ti Celine Dion, no he ũinaga akauga you are irreplaceable. Ndiramenya etagwo atĩa, ndirarigana rĩtwa rĩake. Ainagĩra mwendwa wake akamwĩra we gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace, gũtirĩ mũndũ ũngĩoya ithenya rĩaku, we nowe tu, na ũguo nĩguo endwa magĩrĩirwo gũkorwo mahana. No tũngĩcoka thutha hanini, he handũ deputy president arakinyĩte akona atĩ we ndangĩtuĩka replaced na mũndũ ũngĩ o wothe. Atĩ wĩra ũcio we arutaga rĩ, hatingĩoneka mũndũ ũngĩ Kenya yothe ũngĩũruta tiga we. Na agĩthaithwo mũno nĩ president, wacha hii siasa ya mapema, wacha kukimbia huko, wacha mimi nimalize kazi yangu, ndio na wewe yako ikifika utafanya. Ndaiguire. Akĩrwo tiga kũhũngũtũka na gũkũ Mount Kenya, ũgĩtũmaga andũ kũnuma na kũu makĩnjĩtaga ciugo na nĩngũmagĩra kũu nĩngũmaruta marima, akĩona tarĩ o itherũ. Akĩrwo January ĩroka, niĩ nĩngũmũgĩra nginya kũu mwĩhithaga kũu, ngũmũruta kũu marima macio ndĩmũrute nginya kũu mũikaraga. Bado ndaiguire, agĩthiĩ na mbere. So, rĩu agĩkoretwo agakorwo nginya mũciĩ gwake Rift Valley. Na nĩonithĩtio atĩrĩrĩ, rĩu tiga gũkũ replace na anyone else Kenya ĩrĩ yothe rĩ, kũu kwanyu kũu kwanyu rĩ, tũrĩ na andũ ta Gideon Moi, tũrĩ na andũ ta Buzeki, tũrĩ na andũ ta Isaac Ruto, acio othe no marute wĩra ũrĩa we ũrutaga, no tũhote kũrutĩra Kenyans wĩra. So ĩyo nĩyo message ĩrĩa ĩho na nĩ message nene mũno, tondũ deputy president nĩ aregire kũrutania wĩra na mũnene wake rĩ, ũrenda mũnene wa bũrũri eke atĩa? No nginya ethe alternative ĩngĩ. Na alternative ĩno ĩrĩ ho nĩ gũcainanĩra agreement na kĩama gĩa KANU, na rĩu nĩ ũkuona Gideon agĩthiĩ kũu. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, projection ya atĩ nĩ gũkũgĩa nĩ gũkwaga wagagu na nĩ gũgwĩka atĩ anga nĩ megũticana atongoria a mwena arũmĩrĩri a mwena wa deputy president na arũmĩrĩri a mwena wa Gideon rĩ, siasa icio tũtigacikinyie hau. Reke Gideon orũre kũu arore miradi ya thirikari, nake William athiĩ kũu ahũre siasa cia 2022. It is simple, Njogu. Na to be fair, onake Gideon rĩ, first of all arathiĩ gũkagua miradi ya thirikari arĩ ũ, tondũ yake no partnership ya kĩũteti, to be fair. And then ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa arathiĩ na ngathĩti nĩ yatwĩra arathiĩ gũkagua miradi rĩ, nĩ siasa cia 2022. Nĩkĩ gĩatuĩka deputy president nĩwe watuĩka siasa cia 2022 nake Gideon nĩ maendeleo? Instead aya erĩ magĩkorwo nĩ 2022 na nũ ũkũnyita Kalenjin community? Nyambe na nyambe njuge, nyambie na kĩũria kĩa mbere. Ĩno yao ti political partnership, aca, tondũ the moment mwandĩkanĩra ĩyo political partnership yambia hau rĩ, the next thing tũrashare manifesto ya KANU kana tũra implement manifesto ya Jubilee thĩinĩ wa coalition ĩno. Na nĩ wamenya nĩ twĩrĩga kũgĩa na coalition 2007, 2008, tukĩgĩa na coalition ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa mũgathe Mwai wa Kibaki. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo kwĩna coalition ĩyo rĩ, ona nginya cabinet yatũranĩtwo atĩa ũguo na gatagatĩ. The next thing you will see, kĩndũ kĩngĩ ũkuona nĩ atĩ Rĩrĩa gũkũgĩa na cabinet reshuffle, no harĩgĩa mũndũ wa KANU. Na rĩrĩa kũrĩgĩa member wa KANU thĩinĩ wa cabinet rĩ, wĩra wake ũrĩkoragwo ũrĩ kĩ? Nĩ gũthiĩ gwĩka miradi ya thirikari macinani. Koguo Gideon as the e party leader wa kĩama kĩrĩa kĩandĩkanĩire coalition na thirikari, we ena rũtha rwa gũthiĩ kwandĩkanĩra kĩ? Wa gũthiĩ kũrora miradi yake ya thirikari. William rĩ, twarie ma Njogu rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo e gatagatĩ wa ndeto ĩno we na makinya make mothe. No the first thing ekire, akĩamba akĩhũra handshake. Akĩmĩrumia piũ ka ĩgĩthira kũringana nake. Endaga amĩrumie ĩthire. Namba igĩrĩ, maũndũ mothe president arabanga gwĩka including nginya gũthiĩ kuona gwetha gwetha Gideon na gwetha a Kalonzo, andũ arĩa maramba kũrumia ũhoro ũcio piũ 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 nĩ aruna na arũmĩrĩri a deputy president. Ona hakĩgĩaga na siasa cia 2022 Njogu wa Njoroge, maendeleo mbere. Koguo rĩ, okorwo nĩ Gideon akinya akinya Rift Valley rĩ, ekwamba arore barabara ũrĩa irakwo na ũrĩa irathiĩ na ũrĩa irathiĩ, then ecirie ũhoro wa 2022. But for William, ambaga gwĩciria ũhoro wa 2022 mbere ya maendeleo. Haya. Should be the other way round. Nĩ tondũ wa mathaa nĩ tũkwamba ndeto ĩyo ya Gideon na Mheshimiwa Ruto tũkwamba gũmĩkinyia hau. No he kaũndũ ingĩenda kũigua woni waku na nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya The Star ĩrĩa ĩroria is Matiang'i Kagwe ticket in the making. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ndamĩhutia tu nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩciria ndeto ĩyo ũratwĩrorera kana nĩ ndeto ũrona tokorwo we nĩ ũmĩonete kana nĩ wonete hagĩthondeka ũguo kana no kũhambatĩria ndeto cia kũhambatĩria cia Cabinet Secretaries Fred Matiang'i na Mutahi Kagwe rĩu nĩ maronekana manyitanĩte na njĩra nene makĩria o rĩrĩa kũrerwo mahota gũkorwo mena itemi nene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ nũ kũingĩra iratũ-inĩ cia President Uhuru Muigai wa Kenyatta ehera. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mĩcemanio yothe ya bũrũri ĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ararĩria bũrũri, Cabinet Secretary nĩwe Fred Matiang'i na Mheshimiwa Mutahi Kagwe nĩ makoretwo marĩ ho marũgamĩte na President. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ona no makoretwo mathiĩte na mbere na kũrũa na COVID-19 na nĩo marakinyĩra President o rĩrĩa menda. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria atĩ nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya hamwe harĩa maracemania na atongoria matiganĩte ona ningĩ gũgagĩtuĩka atĩ nĩ marageria gũkorwo makĩararamia ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri wao na andũ arĩa angĩ menja. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa system arĩa maratindĩka Fred Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Kagwe makorwo nĩguo tigiti wa mwaka wa 2022 nĩgetha kweherio mothiũ marĩa makoretwo monekanĩte siasa-inĩ cia Kenya gwa kahinda karaihu. Nĩ kũratuĩka thikũ nyinyi hĩtũku nĩ mararĩ na mũcemanio na gavana wa Mombasa Hassan Joho ona ningĩ atongoria a makanitha. Ona ningĩ kũratuĩka atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na maũndũ matiganĩte. Na ningĩ Fred Matiang'i nĩ arathiĩ ica ikuhĩ nĩ agũkorwo akĩamũrwo arĩ mũthuri wa kĩmathai na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩwe kũratuĩka ũratongoria ndeto ĩyo. Na February ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ augire atĩ Raila nĩ araugĩte ica ikuhĩ atĩ niĩ ndĩ mwana wake, niĩ ngũtwarana hakuhĩ nake o rĩrĩa tũthiĩte na mbere na gwetha njĩra cia gũteithĩrĩria andũ aitũ na ngũthiĩ mwena ũrĩa Raila ekũnyonia, nĩguo Matiang'i augĩte rĩrĩa anyitĩtwo ũgeni kũrĩa mwena wa Kisumu Muhoroni. Tigiti ĩno no ĩrĩe? Gũtirĩ ticket ĩtangĩrĩa no andũ acio erĩ ũguo marĩ rĩ, Kagwe na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ, ũmũthĩ no nginya tuge ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma, gĩciko gĩtwo gĩciko. Nĩ amwe a ministers arĩa mena uge mũnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thirikari na gũkũ mũingĩ-inĩ gũkũ nja. Na nĩho handũ hamwe ndĩrarorire ndĩrona especially kwanza rĩrĩa Mutahi Kagwe arathurirwo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩho ndĩronire kaũndũ tũtũraga tũgwetaga o harĩa BBI na ũnjĩtĩkĩragie ngagũcokia na hau ngagutha kaũndũ ngakwĩra. Gakuga atĩrĩrĩ, reke ona ateti matuagwo cabinet secretaries. Reke ona ateti matuĩkage ma ministers. Ũngĩrora approach ya Mutahi Kagwe ya maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ na kĩ na kĩ na maũndũ macio mothe rĩ, ena ũteti thĩinĩ wa thakame yake na nĩkĩo ara approach issues na ũteti na agĩũka kwĩ mũingĩ aroka arĩ na ũteti mbere agacoka akagucia wĩra agatukania maũndũ macio merĩ hakaumĩra kĩndũ kĩega mũno. Ticket ya Matiang'i na, na, na Kagwe reke njuge nĩ yoka nĩ yagwetwo tene no kamũira tũkinyĩte 2022 nĩ gũkumĩra formations nyingĩ mũno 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 na ĩrĩa ĩkarĩa tũkamĩmenya tũtigĩtie mĩeri ĩigana ũna twĩke gĩthurano mĩeri kuma ĩtandatũ mĩeri ĩnana rĩu nĩguo tũkamenya nĩ ticket ĩrĩkũ ĩkarĩa 2022 nĩ igũka nyingĩ nĩronetwo na weekend ĩyo ĩrarĩ ho tũrahũrirwo mũno na ndeto cia, cia mũndũ ũgwĩtwo gavana wa, wa Makueni nĩcio iracirculataga mũno ĩ anga no manyitane anga na ũ mathondeke kĩ cigũka nyingĩ mũno kũgeria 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 no tũgĩkinya 2022 ũrĩa ũgakorwo arũgamĩtie ũguo wega ũcio nĩwe tũkanengera gĩtĩ. Aya, tũrĩkĩrĩrie na ndeto ĩgiĩ ministers arĩa mang'ethanĩrĩte na magavana, especially ndeto ĩno ĩronekana Mount Kenya na mũno mũno even tuge Central Kenya, harĩa kũratuĩka atĩ kũrĩ cabinet secretary atano na PS mathiĩte na mbere na kũng'ethanĩra kana maragũthana mĩtwe na governors kuma kaunti itiganĩte, harĩa rĩu aya magavana marorota aruti aya a thirikari kuga atĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa ũteti na koguo nĩ maragarara mawatho marĩa magirĩtie aruti a wĩra a thirikari kũingĩra ũteti-inĩ. Waigũrũ makang'ethanĩra na PS wa security nĩwe Kibicho. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ya gavana Mutahi Kahiga kũratuĩka marang'ethanĩra na minister wa ICT nĩwe Mũcerũ. Kĩraitũ Mũrũngi ndarakinyithio thĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya. Nyandarua mũndũ ũgwĩtwo Kimemia, Francis Kimemia, gavana wa Nyandarua, onake aratwarwo unyo unyo nĩ minister wa maĩ Cicely Kariuki. Ĩno ya Murang'a ĩtuthũranĩtwo nginya kĩmwĩrĩ nginya kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka gavana Mwangi wa Iria na mũndũ ũgwĩtwo PS wa maĩ ũgwĩtwo Irũngũ wa Irago. Ndeto ĩno ũkĩrĩkĩrĩria ũramĩona atĩa? Niĩ ingĩmĩona atĩrĩrĩ, tondũ ona niĩ ndĩkĩrĩ na ũteti kidogo thĩinĩ wakwa rĩ, hingo ciothe mũndũ andĩkwo handũ hakoragwo na, na gũkũra maita merĩ. Njogu, nĩ harĩ gũkũra ũgakũria kambuni ĩrĩa ĩkwandĩkĩte kana thirikari, ũgakũria kambuni na thirikari. Namba igĩrĩ, nĩ harĩ gwĩkũria we ta mũndũ kĩ kĩũmbe. Na ngwĩciria hau nĩho rĩu magavana matarona atĩ harĩ mũndũ ũrarora ũguo akona atĩrĩrĩ, thirikari ya Uhuru ĩgĩũka gũtiriha wĩra rĩ, na nĩma nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ ho, ti minister aingĩ mekoraga atĩ thirikari ĩno ĩrarĩ ho na ĩno ĩngĩ ĩroka atĩ nĩ mareka atĩa, me wĩra. Koguo he minister ũikarĩte ũguo akona niĩ twaringa 2022 angĩkorwo Uhuru nĩ akainũka na nĩ agathiĩ, niĩ ndigakorwo ndĩ wĩra. Koguo ngwĩka atĩa? Ngũthiĩ gwetha gĩtĩ gĩa senator, ngũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩa governor, ngũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na ũguo nĩ wega, that's personal ambitions. Na nĩ njĩtĩkĩrie tondũ nawe no nginya ũkũre, ũkũre gĩsiasa kana ũkũre ũrĩa ũrenda gũkũra ona ũkĩrutagĩra kambuni ĩrĩa ũrarutĩra wĩra kana andũ arĩa, kana thirikari ĩrĩa ũrarutĩra wĩra. Na ona governors arĩa marĩ ho ũmũthĩ aingĩ tũngĩmarora rĩ, twambĩtie na, na Wambora na kĩ rĩ, aingĩ ao maumĩte na gũkũ rũgongo. Mũndũ aumĩte thirikari-inĩ, Waigũrũ ithe ndakĩrĩ minister wa devolution, Kĩmemi ithe ndakĩrĩ PS, mũndũ ũgwĩtwo Wambora ithe ndakĩrĩ onake gũkũ, arĩ DO kana arĩ kĩ, arĩ, arĩ PC somewhere. Ĩtagwo nĩ, nĩ, nĩ ũgabanga, rĩu ndarĩkia ũyũ rĩ, ũcio ũngĩ ngũthiĩ atĩa? Kĩũria kĩu gĩa, gĩa, gĩa kana mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũtiga wabici nĩguo athiĩ agagethe gĩtĩ rĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩagĩrĩirwo, twagĩrĩirwo kũrania mũno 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 mũno. Ũngĩmenya, ũngĩmenya direct atĩ we nĩ gĩtĩ ũretha gĩa 2022, na we rĩu focus yaku rĩu we nĩ Mũrang'a, ndũrĩ handũ hangĩ ũrenda gũthiĩ, ũrenda gũthiĩ Mũrang'a tondũ ũrenda ũgatuĩka governor 2022. The most honorable thing rĩ, nĩ ndũgae contradict. Tigana na gĩkĩ gĩa tigana na wĩra ũyũ wa president, rĩu mwĩre nĩ ũrekire wega mũno nĩ kũnyandĩka na ndĩrarutire wĩra wega mũno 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 mũno, na niĩ ndĩrenda gũgatuĩka governor wa kũna na kũna 2022, reke rĩu harũrũke kũu na ita rĩakwa rĩothe thiĩ ngethe gĩtĩ. No gũtirĩ mũndũ wĩhagia nĩ gũteng'eria personal ambitions ciake kana kĩoneki gĩake ta mũndũ kĩũmbe. Ti ũru, ti mahĩtia. No rĩu ĩyo ya Mũrang'a, ĩyo ya Mũrang'a ti njega. Tondũ ndĩraiguaga makĩũrania atĩ, atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nũ? Aya mũingĩ wa Ngai ũgacokia ũtekũmenya nĩ atĩa ũre mũingĩ nĩ ũigagio mũtego-inĩ mũno makauga nĩ ihĩ. Ah, no ngarĩ niĩ ndakiuga nĩ ithiĩ na mbere na gũi nake ũrĩa ũngĩ akarũga mwena ũrĩa ũngĩ akauga anga eh, maũndũ maingĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ o ta ũrĩa Nduara erĩga kuga nake nĩ kĩrakĩmũhanĩkĩire rĩ, ti kĩa nyina wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩetha na mangavana nĩ matige kũigua guoya. Marute wĩra. Onao hau maikarĩire nĩ mũndũ marutire, aingĩ ao nĩ mũndũ marutire. Koguo rĩu rĩ, reke matige kũigua guoya atĩ he mũndũ ũngĩ ũka ĩ amarute. Wĩra ũmatetere. Reke wĩra ũmatetere, o nĩ marute wĩra na meke siasa. It's Uga ũhoro okay. Solomon, uga ũhoro. Njogu wa Njoroge nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta na ndakena mũno na njuge ndĩ mũkenu no ndekĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ ngiuga ũhoro tũ support thirikari maũndũ-inĩ maya hĩndĩ ĩno ya COVID-19 na njĩre mbeũ njĩthĩ tondũ kau nĩ tondũ no siasa nĩ twahũra siasa mũno ndĩmere kaũndũ kangĩ maguna ta kuga ũhoro hena program ĩho ĩretwo Kazi Mtaani na andũ arĩa othe maratwĩrorera kameme-inĩ haha thaa ici Programu ĩyo ya Kazi Mtaani ĩgĩthiĩ makaunti mothe nĩ ĩgũkorwo yandĩkĩte makĩria ma anake 247,000. Rĩu we ndĩrenda mwanake we ũrerorera kameme thaa ici ũ make sure atĩ we wĩ ũmwe wa anake acio megũkorwo makĩoywo thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya anake 217,000. Ũhoro wa kũrora ũhoro wa ũtheru thĩinĩ wa taũni ĩyo ĩ hau hakuhĩ nawe, gũtheria, kũ unblock sewage na kĩ na maũndũ macio mothe, na ũkarĩhwo mbia ciaku o mũthenya o mũthenya o mũthenya ũkainũka nacio. Koguo tuĩka wĩ ũmwe wa kũ join program ĩyo na tũtikambe kũnegena mũno na kwambia kũria ciũria nyingĩ kũrĩa mitandao-inĩ tondũ nĩkuo andũ arĩa lazy mateng'eraga. Teng'era harĩa hagĩrĩire. Menya ũrĩa ũkuona county commissioner, menya ũrĩa ũkuona assistant county commissioner, menya ũrĩa ũkuona cibũ, ũmũrie ũhoro wa program ĩyo ya Kazi Mtaani, ũingĩre ho na uge wandĩkithio na wanjie kũruta wĩra. Tiga gũtinda tũkĩnegena na gũkũ ũguo nja tũtambĩte gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No ona tũkiugaga Kazi Mtaani, Anthony Gacunga Dr. Hook aroiga mbeũ njĩthĩ a Thogoto kaĩ mandĩkithio marĩtwa nĩ ũndũ wa Kazi Mtaani mĩeri 3 rĩu kaĩ gwathire atĩa na kũrĩa kũngĩ wĩra nĩ wambirie mĩeri 4 rĩu kaĩ Thogoto mariganĩire. Icio nĩ ciũria nĩ tũgũkorwo tũkĩmorĩria nĩ ũndũ wa ndeto. But Solomon, thank you very very much nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũnengera twakorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Gĩa na mũthenya mwega. Onawe taguo, asante sana. Na ngĩehera endia a irio cia mũgũnda arĩa makoretwo makĩenderia ngari-inĩ ciao barabara-inĩ ya bypass hakuhĩ na mũkawa wa Windsor nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmetĩkĩria mathiĩ na mbere na kwenderia barabara-inĩ ĩyo, makiuga bũrũri warĩkia kũhingũrwo o mũndũ nĩ agacoka mĩhang'o-inĩ yake ĩrĩa atwarithagia mbere ya mũrimũ wa COVID-19 kũhobanĩria Akenya. Maya mokĩte o rĩrĩ kanjũ ya Nairobi ĩrarokire kumbuthũra endia aya na kũmagiria mahingũre mawĩra mao. Onjoria nao makĩhĩta na kuga matigũkorwo magĩthama o nginyagia rĩrĩa gũtherema gwa COVID-19 gũkanyihanyiha. Wambui wa Njũgũna atinda mwena, aratindire mwena ũcio na aratũharĩrĩria riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kwegemio kwa ngari ici waya gwĩciria ene cio nĩ icera kana mũcemanio mokĩte nĩguo kwarĩrĩria maũndũ matigaine. Ĩndĩ ti ũguo ũreciria. Haha nĩ mwena wa bypass hakuhĩ na mũkawa wa Windsor kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa endia a irio cia mũgũnda mamũrire na kũhatua thoko makĩhũthĩra ngari ciao thutha wa amwe ao gũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra marĩa marutaga hau kabere kũrũmĩrĩra homa ũgwati ya COVID-19 ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande na gũthingithia mĩtũrĩre ya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 endia aya makoretwo makĩenderia haha matarĩ na ũcuke o wothe, wĩra ũrĩa maugĩte nĩ ũkoretwo ũkĩrũgamia bamĩrĩ ciao, kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩnini marutaga ho na kũhota kũigĩrĩra irio metha-inĩ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ endia aya marokire gũthagathagio nĩ kanjũ ya Nairobi, arĩa maugĩte mĩhang'o ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩtwarithĩrio na mbere handũ haha, makĩheana itũmi itiganĩte iria nĩ hamwe na kwaga gũthingatithia ũtheru ũrĩa wagĩrĩire, ũhagũku wa ũgitĩri gũkĩrĩkana itũra rĩrĩ rĩtuĩkĩte kĩmamo kĩa mĩitũ, ũkunderu wa barabara ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari kuona onjoria aya matiegemagia ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na matiratũhe gĩtũmi tondũ nĩmaratwĩra tũtigaroke haha, matiratwĩra maratũingata nĩkĩ, At first mokire makiuga atĩrĩrĩ, mũtirĩ na kĩoro, kĩoro nĩkĩo kĩrĩa harĩa. Na haha nĩ ũrona ũtheru ũrĩa wĩ haha, ona ndũngiuga nĩ thoko ĩkoragwo haha. Wa mbere kanjũ ĩroka haha ndĩratũrehera marũa ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi ici rĩ, kana marũa maya maumĩte kũrĩ mũnene fulani, nĩgetha mũkerwo mwehere. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tũraheo, no gũka tũrakorwo na ngari tũkerwo eherai handũ haha. Oho maabithaa aya arĩa matanenda kũmenyeka maugĩte kauntĩ ya Nairobi nĩ yaheanĩte notithi ya thikũ 6 onjoria aya makorwo makĩendia na kũnina indo ciao nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie handũ haha, gũkĩrĩkana arĩa marendia marauma kũndũ kũraya no ti a matũũra marĩa marigicĩirie. Kanjũ ĩno ĩtangĩũka ĩ ĩtũrĩhie ciringi ici 30 na 20, na ithuĩ tũtiregete kũrĩha. Handũ ha gũka gũtwĩkĩrĩra mĩkana, handũ ha gũka gũtwĩra twehere thĩinĩ wa ndagĩka 5. Mwena-inĩ wao endia aya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na gwa gũthiĩ, na kuona mũrimũ no ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro, merũmĩte kĩni na kũhanda mĩri ya ũregani, makiuga kure kana kware no megũthiĩ na mbere na kwegemia ngari ciao na kwenderia ehĩtũkĩri barabara-inĩ ĩno. Andũ acio marenda kũnjũngu rĩ, nĩ kũhũna mahũnĩte, nĩ kũhũna mahũnĩte. Na raia ĩyo kana andũ aya mariganĩtie na handũ haha rĩ, nĩ moke ona matwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, mũkĩte mũkaiga ngari haha, nĩho tũteng'agĩrĩra. Ĩkai wega ĩ, ũkai tũkĩmũhe kĩwanja mwena ũyũ ĩ, na nĩtũrĩũkaga kũmũgũrĩra. Koguo ti andũ tũrakenerera mũno gũikara, nĩ thĩna ũtũcukumĩte, tũgoka handũ harĩkũ? Handũ haha. Koguo matũhe peace of mind na tũtirauma. Oho mathiĩte na mbere na kuga kũmaruta haha gũgũkorwo arĩ kũmatobereria iria-inĩ rĩa ng'aragu, kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie, makĩranĩra nĩ magakorwo makĩehera marũrũ ma COVID-19 manyihanyiha, na o mũndũ akorwo agĩthiĩ na njĩra ciake na gũcoka mĩhang'o-inĩ yake ĩrĩa arutaga. Ũndũ ũyũ wathira ona tũtikerwo tume, mtu atachukua virago zake na arudi kwenye alikuanga. Wa gweterera nĩ kana onjoria aya nĩ megũthiĩ na mbere na kũhũrĩra biacara haha, kana kanjũ nĩ gũkorwo ĩkĩmabuthũra. Onjoria aya marahoya thirikari ĩmetĩkĩrie mathiĩ na mbere na kwenderia handũ haha, makiuga wona bũrũri wahingũka o mũndũ nĩ agacokereria biacara-inĩ ciake iria ararutaga hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Bypass kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Njũgũna na riboti ĩyo. Na andũ acio no kwendia marendia indo ciao, wamoria kĩ na ndũrĩthiĩ kũmethera kĩndũ gĩa kũrĩa. Niĩ maũndũ mamwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mandigithagia na njĩra nene makĩria. Ũkona acio nĩ andũ matindĩkirwo, ngari ararutaga nayo kana arathiaga nayo wĩra, wĩra nĩ abutirwo agetha tũwaru twake agoka kwendia hau, tũgathiĩ tũkarũgamia ngari tũkagũra, gũtirĩ trafiki tũrahingĩrĩria, gũtirĩ atĩ mĩkana tũragarara. Wamoria kĩ ũramaingata na ndũrĩmatwarĩra irio kwao mĩciĩ nĩkĩ? Maũndũ mamwe nĩ mekwenda makaroragwo, matũmaga ndakare. Reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Wangeci wa Kariũki nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria marĩa atũharĩrĩirie. Ningĩ niĩ ndĩrĩcoka rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa, tũgĩthiĩ kũrĩa matũra maitũ kũrora ũrĩa matũra mahana. Wangeci wa Kariũki no ũkũrũmĩrĩra na ndeto makĩria. Na matigũtinda magĩthunga andũ acio, na nĩ ngari maigĩte hau, njũrie ta njogu rĩ, maigĩte ngari hau gũtirĩ kĩndũ marate. Andũ mathumbũragĩra andũ arĩa angĩ makĩmoria kĩ, yani bũrũri ũyũ witũ, na nĩguo kwĩna maũndũ maingĩ ma kũhingia. Andũ acio a mĩarĩro no mangĩkorwo makĩgio, na ngũkĩhoka atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩrĩra. Good morning. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, Kameme TV Kenya Twitter, na njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Thĩinĩ wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariũki, ũthiĩ follow kana like page ĩyo nĩgetha twaranĩrie. Thĩinĩ wa YouTube ndĩĩtagwo Wangeci wa Kariũki, na Instagram Wangeci the brand. Kena nĩ ũndũ nĩ ũnyitanĩire na ithuĩ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, ona gũkorwo ũgĩtwaranaga na ithuĩ o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa Facebook. Reke nyambe ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ kana atatũ. Twĩna Kamau wa Thahabu ũmũthĩ nĩgetha atwĩre ũhoro wa nakũrĩa mwena wa Nanyuki, na nĩgetha mbere ndaya ona mũno mũno ndokaga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa kũu, nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkũhe mwĩhoko we, tondũ aumire o harĩa thĩ. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, iroto ciaku, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ona ũngĩrota kĩroto kĩnini kana ũrote kĩroto kĩnene ndũrĩhagio. Rĩu rĩ, ũrakĩrota kĩroto kĩnini nĩkĩ ndũrote kĩnene o rĩmwe? Na nĩ egũtwĩra makinya ma kũrũmĩrĩra kĩroto gĩaku. Facebook Kameme TV Kenya, ngakĩona kwĩna andũ Marĩ hapo ndani. Nani mwingine ako hapa? Ndĩrakĩona mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, ndĩrona mũndũ wĩtagwo Charles Ireri wa Shamata, agakiuga nĩ aratwĩrorera. Eunice wa Rodiani, good morning girl. Francis Junior agakiuga tuned. Rotha wa Ithera Njega, Moses wa P Saika, well represented. Jeff Njuguna, Muna Irũngũ wa Maragwa, mũndũ gwĩtwo Lois Ngina, Engineer Tash, Mirian Mwangi, Margaret Ngina na andũ aingĩ marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ngakwĩra ũthiĩ na mbere na kwĩrorera na nĩgetha tũmenye tũgũtheremia iroto citũ atĩa. We wekora rĩrĩa wambĩrĩria kĩroto gĩaku kana thabarĩ yaku rĩ, wĩkoraga wĩkĩte atĩa? Ũrie kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũria kĩgiĩ wũigithia na biacara na iroto ciaku kũhĩtũkĩra Kabeme TV Kenya, na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ĩmwe kwa ĩmwe. No mbere ndaya, ngũririkanie ũhoro wa Dhahabu Land Limited, na tũgacokeria kambuni ya Dhahabu mũno. Ona thengia wa kwendia mĩgũnda, nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria andũ na njĩra nene. Nĩ andũ ndoraga igũrũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathoma o kaũndũ. Nĩ mateithĩtie andũ hĩndĩ ĩno ya corona. Makambuni manene manene mambĩrĩirie tene, tũrona andũ gũtirĩ kĩndũ mareka, Dhahabu no gũthiĩ na mbere na gwakĩra andũ, na nĩ magĩakĩire andũ karũndo nginya mũtumia ũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ. Na rĩu mokĩte nĩgetha wĩgwatĩre mũgũnda waku kũrĩa mwena wa Nanyuki. Atĩrĩrĩ, ulifungiliwa Nairobi na hauna mahali ya kuita kwako. Jamani, ndũgetĩkĩre rĩngĩ gũkahingwo ũtarĩ na gwaku mũciĩ, nĩ ũndũ Dhahabu nĩ megũkinyĩrĩtie kĩroto kĩu gĩa kwĩgĩra gwaku na mbeca nĩ thĩ mũno. Kũrĩa Nanyuki hũgũrũrũ-inĩ, kũndũ kwega kwĩna ituamba noru, marendia an eighth of an acre only 140,000. Just imagine, an eighth of an acre, kũndũ ũngĩaka nyũmba, wĩige ng'ombe na ngũkũ na wĩtage gwaku, ũrĩtũraga ũthiĩte kwa mami wanyu nginya rĩ. 140. Na to ũguo tu, magakwĩra atĩ tondũ nĩ moĩ COVID nĩ ĩrarĩ na kaũndũ na nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhutia, no nĩ njũĩ kwĩna itonga ciĩna mbeca mũno makĩria, onawe wĩ gĩtonga kĩmwe, megũkũrĩhia deposit ya 50,000, only 50,000 deposit, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora kahora. Magakwĩra atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ gũ view site rĩ, ndũkĩbuku buroti yaku na 20,000, ũbuku buroti yaku na 20,000. Mwakinya wahutia tĩri wa mũgũnda waku na itoka cia mũgũnda waku rĩ, ũrĩhe icio ingĩ 30,000. Kwĩna kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũriganĩtie na Olpajeta Conservancy, Nanyuki taũni, no hau kũriganĩtie na Nanyuki Airport, na nĩ hakuhĩ na Samuel Eto'o International Football Academy. Ũgakĩririkana nĩ mũrĩnjũgagĩra o hau. Na kwĩna kũndũ kwega, kwĩna thitima, kwĩna maĩ ma mũberethi, na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, tondũ mũgũnda ũcio ti mũnene, nĩ mũnini, ũhũre thimũ na nĩgetha ũthiĩ ũbook mũgũnda waku thaa ici. Hũra thimũ namba 0707 177 177. Atĩ ũhũre thimũ ĩrĩkũ thaa ici? Tondũ mburoti icio nĩ nini na baira nĩ irathiĩte mũno. 0707 177 177, 0707 177 177. Na nĩ ũraririkana ũthii wa na mbere na kũrĩa Nanyuki nĩ ũragĩkorirwo ũkĩboostwo nĩ ũndũ wa reri ya maũndũ ma kĩrĩu. Good morning. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, ũrie kĩũria gĩothe na nĩgetha ũshare, share, share, share thĩinĩ wa Facebook, na nĩgetha Kamau athiĩ na mbere na gũtũruta maũndũ megiĩ kũrũmĩrĩra kĩroto gĩaku. Mbere ndaya, Mr. Kamau, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Ni ndina kaũru. No thayũ. No thayũ. Yes. You look very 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 smart. Thank you. Nĩ Ngai mwega. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, atĩ woka haha rĩ, ndige gũtinda ngĩririkania andũ nĩ wahikanirie, nĩ moĩ. Nĩguo atumia maranjĩrire. Na mũtumia, ndĩna family. Na mũtumia wakwa etagwo Elizabeth Njeri. Na nĩ kairĩtu karĩa nyendete mũno. Kabisa. Kabisa. Congratulations, na nĩ karakũrugĩra wega, nĩ ũnononorete. Thank you, thank you. Glory to God. Thank you. Rĩu rĩ, ndũkĩambe ũmageithie, ũmaririkanie nĩkĩ wĩkaga na nĩgetha twambĩrĩrie, Kamau. Okay. Geithĩka mũrĩrori wa Kameme TV kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, kuma nĩ ndĩ managing director wa Dhahabu Land Limited. Tũkoragwo mwena wa Ruiru, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, hakuhĩ na stage ya reri, na obici ĩyo itũ ĩngĩ ya Thika ĩkoragwo harĩa Thika town, opposite Safaricom customer care, building ĩtagwo Erica Plaza, second floor, suite 005. Yes. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, by the way, tondũ nĩ ndarĩkia gũthoma Dhahabu na Nyuki thaa ici, tũtanathiĩ ikereka rĩu rĩngĩ, mũgũnda ũcio wĩ ha? Mũgũnda ũcio wĩ opposite All Pajeta Conservancies, na hena kwĩna Samuel Eto'o Academy, harĩa Samuel Eto'o nĩ okire akĩoya mũgũnda, akĩoya thukuru ĩmwe ĩtagwo Edana Secondary, akĩmĩtua nĩ akũmĩ sponsor, na nĩ araka kĩndũ gĩtagwo golf, nĩ araka kĩndũ gĩtagwo Sport Academy nĩ upgrade kĩharo kĩu kĩa mũbira na make sure nĩ gĩatuĩka international standard. Na acoke atĩ training ya andũ othe arĩa marĩũkaga gũtrainwo rĩ, marĩũkaga gũtrainĩrwo kũu. Tondũ Nanyuki nĩ kũrĩ rĩera rĩega, tondũ rĩ ĩ opposite nĩ kona ka brief kega ka Mount Kenya na view njega ya Mount Kenya, na nĩ gũkorwo na ti rugarĩ, nĩ kaheho hau gatagatĩ, na athũngũ nĩ mendete karĩera kau mũno. Nĩkĩo gũkoragwo mĩkawa mwena wa Nanyuki nĩ ĩrĩ goro, na mũtũrĩre mwena wa Nanyuki nĩ ũkoragwo na goro mũno, na nĩkĩo tũrera aigithia Dhahabu Land Limited moke moe kamweke gaka maigithie mwena wa Nanyuki, na nĩ makuona umithio Nĩ wa kũndũ mbeca mũndũ ciao. angĩaka kamũciĩ gake ta gĩcagi ũguo ũinũkage, Kamau? Ĩĩ, nĩ mũndũ ũgwaka kamũciĩ gaku ga gĩcagi. Reke ngĩkwĩre, nĩ ta hĩndĩ ya COVID, no tũramenya gũtirarĩ kwega ũguo mũno, tondũ ciana ci hau, kĩrĩa gĩothe kĩ hau, na nĩ gũkaga kĩũndũ gĩtaraire. COVID tũtiamĩetereire, no nĩ yokire. Na Nanyuki, tondũ mũgũnda witũ ũkũgera barabara ya gũthiĩ Rĩmuruti, na barabara ya gũthiĩ Rĩmuruti nĩ ĩheanĩirwo mbeca nĩ thirikari, na nĩ kwambia gwĩkwo, nĩ kwambia gwĩkwo, nĩ kwambia gwĩkĩrwo rami. Twauma hau nĩ tũgũthiĩ, nĩ kũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo barabara ya kuma Rĩmuruti gũthiĩ Edana Secondary, nĩguo kwĩyumĩre Jua Kali, onayo nĩ ĩrekĩrwo rami na nĩ yambĩtie kũngirĩndwo barabara, na mũgũnda witũ ũhutĩtie barabara ĩyo. Koguo na nĩguo tũrendia na ciringi 100,000 rĩa 40, ũkabuku na ciringi 50,000, balance ũgakiria na mĩeri 6 interest free. Ala. Yes. Interest free. Yes. Ah, nĩ tũgũkorwo na andũ magathiĩ kuona rĩ? Na nĩ tũraiga mĩtaratara ĩrĩa ya thirikari ĩho, na tũka make sure atĩ kuma Keno, andũ arĩa me mwena wa Nyĩrĩ, Kameme nĩ ĩthikagĩrĩrio mũno mwena wa Nyĩrĩ, Karatina, Nanyuki, andũ acio me mwena ũcio rĩ, nĩ tũramatwara, o tũkĩhokaga thirikari nĩ ĩkũhingũra mbari ĩno ya haha Blue Post, nĩguo tũhote gũtwara andũ arĩa me Nairobi gũthiĩ na mbere. No rĩu rĩ, mũgũnda ũcio no mũndũ ithe to angĩkorwo tũtahingũrĩirwo, rĩrĩa tũkahingũrĩrwo andũ arĩa me Nairobi, ithe to tũmbukage mũndũ no ahote kũbuka? Ĩ, mũndũ tũroka obici ũgeka kĩndũ gĩtagwo reservation na ciringi 20,000 ũkabook, tondũ phase 1 nĩ ĩrathirire, rĩu twĩ phase 2, na nĩ tũretĩkia ona phase 2 ndirona ta ĩgũikara mũno, tondũ nĩ ti ĩka nyingĩ, na andũ nĩ merutĩire kũigithia. Haya, nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ, hihi ũrĩa tũgũkorwo tũkĩbuku. Tũkĩrĩkĩrĩria, wĩ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wothe ũtete kĩroto gĩake, na ũguo nĩguo twarĩkanĩire, Kamau, ũrĩkaga kĩndũ gĩtagwo motivational speaking na kũhe mbeũ njĩthĩ mwĩhoko. Na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩroto. Most of the times ona ni ndanekora handũ ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ eragwo arote atĩa? Ndũrĩ ciringi mũhuko, ndũrĩ wanyu, ũĩ ũngĩrota ũrote wambĩrĩrie ha? Wa mbere nĩ kwenda kwamba gũcokeria mũthikĩria kĩũria kĩu na njĩra nguhĩ, nĩ atĩ mũndũ wothe agĩciarwo rĩ, tũgĩthoma biology rĩ, twĩragwo mũndũ mũndũrũme ariricaga makĩria ma sperm makĩria ma mirioni 10. No nĩ sperm ĩmwe ĩbataraizaga itumbĩ rĩa mũtumia. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, in a thousand ihenya rĩateng'eragwo rĩa andũ mirioni 10 rĩ, we nĩwe wahotanire. Koguo ũgĩũka gũkũ thĩ rĩ, waumire wokire thĩ wĩ mũhotani, na nĩ ũkoragwo na kwĩna kĩndũ Ngai akoragwo akũigĩire, na no nginya kĩoneki kĩu gĩkinyanĩre. No nĩ ĩtĩkaga initiative ya mũndũ gwĩtĩkĩra gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Na kĩroto rĩ, twanarota iroto nyingĩ, na nĩ wega kũrota, na kĩroto nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Tũngĩrora mũndũ ta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, mũndũ wĩtagwo Joseph rĩ, Joseph nĩ arotire na akĩra baba, ni ndarota ũkĩhe kagoti, na ndarota brother ciakwa cioka kũnyinamĩrĩra. Akĩrota kĩroto kĩa mbere, na arota rita rĩa mbere rĩ, akĩra brother baba ciake. Ao na akĩra brother ciake. Brother ciake cikĩgĩa kĩndũ gĩtagwo wĩiru. Na akĩrota kĩroto kĩngĩ gĩa kerĩ. Koguo kĩroto rĩ, nĩ gĩkoragwo na challenge ciakĩo, no nginya gũkinyanĩria kĩroto gĩaku ũngĩtua matua ma gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na kĩroto nĩ gĩkoragwo na stage, kuma stage 1, stage 2, stage 3, na stage ya mbere rĩ, nĩ kũrota. Na tondũ mũndũ ndarĩhagio, warota kĩroto kĩnini ndũkũrĩhio, na warota kĩroto kĩnene ndũkũrĩhio. Koguo nĩwe ũtue matua ũkũrota kĩroto kĩhana atĩa. Yes. Kĩroto mũndũ arotaga ambĩrĩirie ha? Tondũ rĩu rĩ, no ngĩrũgame harĩa bara ndote ĩ njake nyũmba gũkũ rĩera-inĩ, na ndote ndĩna makari manene, kana kũrota mũndũ ambagĩrĩria kũrota atĩa? Wa mbere, wa ngeci waikara ũguo rĩ, tauni ndĩ kĩndũ form 1, form 2, nĩguo mũtũrĩre wakwa wambirie gũ take shape, na ngĩambia kũigua desire. Nĩ ngenda gũtwarithia ngari nene, nĩ ngenda gũikara wega, nĩ ngenda kũhikania. Na kĩrĩa gĩatũmire nyende kũrota ũguo na nĩ ngwenda gũcokeria mũndũ ũmwe ngatho rĩ, nĩ mwanake, nĩ mũrata wakwa waningurumire mũno wetagwo Amos Kamande Mũnyingĩ. Na nĩ ndakenaga Amos ũrĩa akoragwo e mũtheru. Na nĩ nderiragĩria gũtũra gũikara ta mũtũrĩre wa Amos mũno. Na dream yambagia na kuona. So long as nĩwona kĩndũ kĩu rĩ, gĩgoka thĩinĩ waku ũka desire. Na kĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, tofauti na nĩguo ndaheanĩte for example haha mwaka wahĩtũkire rĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ, poor man and rich man me kĩndũ kĩmwe makoragwo common nakĩo, kĩndũ kĩmwe gĩtagwo nĩmo mena maitho na othe rĩ mombirwo nĩ Ngai. Koguo thĩna witũ rĩ nĩ muonere wa ũndũ, wa maũndũ. Na wambi wona kĩndũ kĩu rĩ ũkerirĩria. Nĩ ta ũmũthĩ tũthiĩte, ta ũmũthĩ ngĩũka na gũkũ ndona ngari nene yahatũka hwa, ndaigua desire ya ngari, ngari ĩyo. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩũkaga nĩ rĩrĩ, wona wona kĩndũ kĩu rĩ desire ĩkaingĩra, ũkambia kũ develop wendi wa kĩndũ kĩu. Step ya gatatũ ĩrĩa ĩkoragwo ya bata mũno rĩ, nĩ ũka study kĩndũ kĩu, ũka analyze kĩroto kĩu gĩaku wega, ongorwo nĩ wĩra, ongorwo nĩ ũndũ wothe ũrenda gwĩka, wĩna desire ya kũiga kĩwĩra kĩnene, wĩna desire ya gwaka mũciĩ mũnene, ũka dig deeper thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Wa dig deeper thĩinĩ wa ũndũ ũcio, ũka get knowledge ya ũndũ ũcio. Na hau nĩho andũ aitũ andũ aitũ tũragĩra mũno, tondũ tũtiendaga kũ dig deeper kuona kĩoneki kĩu rĩ kĩhana atĩa. Na ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, no nginya tũtue matua ma kũ dig kĩoneki na gũtaũkwo kĩoneki kĩu kĩhana atĩa. Na hau nĩho andũ aingĩ tũrucagĩra track, tũtiendaga kũ dig kĩoneki kĩhana atĩa. Yes. No nyende kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waria wega mũno. Mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra rĩ, ũkoraga hena kwĩrirĩria na kũigua ũiru. Tuge nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria, nyandĩkĩtwo nĩ Kamau, na mũthenya ũmwe ndĩrauga atĩrĩ, nĩ ndĩrona Kamau ũrĩa endetie mĩgũnda. Mũthenya ũmwe ngauga, ũyũ ngatigania wĩra ũyũ na akore ngĩendia mĩgũnda, kana nyambie kwendia take, eciragia nũ. Ũngĩhota atĩa kũgerera makinya ma mũndũ ũrĩa ũrerirĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ti kũcindana mũracindana, no nĩ gũkinyũkia ũrakinyũkia ikinya rĩa kĩroto kĩu? Wa mbere niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩothe gĩatongorio nĩ mbeca kana kĩroto gĩothe gĩatongorio nĩ mbeca nĩ gũbĩndĩ gĩbĩndaga. Actually gĩtithiaga kũndũ kũraihu, nĩ gũthira gĩthiraga. Koguo ũra drive nĩ kĩ toward that kĩoneki. Nĩ njĩraga atĩ kũndũ guothe ndanaruta wĩra na handũ hothe ndanandĩkwo nginya rĩrĩa ndarĩ makanga, I did that job faithfully. Na ngĩ make sure mũndũ ũcio ndamũtungatĩra nginya angĩgakinya handũ ndakanjũria kĩũria na ndakanjikũĩra. Wa mbere, andũ aingĩ makiuma wĩra, magĩtiga wĩra kũrĩa makoragwo, mambaga gũtiga mathũkia rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Oh Lord. Magatiga mathũkia customer na ma spoil customer a mũndũ ũcio. Oh yeah. Mbegũ yothe ũhandaga, pastor witũ aratũthomithia wiki ĩno, the seed. Mbegũ yothe ũhandaga nĩ ĩka germinate na nĩ ĩgakũra. Na in fact ĩkũraga makĩria ũngĩhanda mbegũ, ũmũthĩ ũngĩhanda mboco, ndĩkuma mboco ĩmwe, ĩkuma mboco ikũmi na kĩndũ. Koguo wahanda ũru ũmwe, ũkagetha maũru makĩria ma ikũmi kana 30. Na nĩkĩo niĩ njĩraga atĩrĩrĩ, make sure ũkiuma handũ, ona kũndũ guothe wandĩkĩtwo, relationship ĩrĩa mwatigana na mũndũ ũcio, ona ũngĩkorwo nĩwe mũkwandĩki nĩwe wĩna mahĩtia, uma hau mwĩna thayũ kũngĩhotekeka. That's number one. Number two, make sure angĩkorwo ũrahudumagĩra andũ, tiga wamonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa bata. Uma na nja wake empire yaku. Ti ume na nja ũthi ũiye customer a mũndũ ũrĩa ũmarehe gwaku. It one day it will bring chaos. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mambagia biacara ĩkagwa. Tondũ nĩkĩ mekire? Nĩ kũiya maiyire customer makiuma handũ hau marĩ. Koguo rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, nĩkĩ meka? Mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa eka rĩ, nĩ kũiya aiya customer. Na atiga athũkĩrie mũndũ ũyũ ũramwandĩkĩte wĩra biacara yake, athi kwambia biacara yake. Ũru, ũngĩambia kĩndũ na ũru, gĩtigacagĩra. Na hau nĩho andũ aingĩ tũmĩkaga mistake. Koguo, ũndũ ingĩenda kwĩra mũndũ wothe ũrauma wĩra nĩ atĩrĩrĩ, uma wĩra ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, na ũtige handũ hau Hena thayũ na kũndũ kũu nĩwatiga kwagacĩra, boss yaku nĩmwatiga nake na thayũ, na ũgĩkinyũkia makinya macio mangĩ mere atĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũkũra. Nawe andĩki, nao andĩkani rĩ, matigakorwo mena ũiru. Tondũ reke ngwĩre atĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩnini gĩtũmaga ngorwo ndĩna gĩkeno nĩ atĩ kuona mũndũ waingĩrire thahabu nĩ auma na kĩndũ na nĩ ateithĩka, na harĩa hangĩ athiĩ kwambia rĩ, nĩ hagwĩthegea. Na mũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, ũmenyekaga wĩ mwega na kũringana na matunda marĩa ũraciara. Koguo angĩkorwo we gũtirĩ mũndũ ũngurumĩte, nayo nĩyo njĩraga andũ ona arĩa mendaga gũthiĩ ũteti, tuonie nĩ andũ igana ũngurumĩte magatuĩka mũndũ. Na andũ acio nĩo makũnyitanaga na mũndũ wothe thĩinĩ ũratũra wa ngeci. Korwo na andũ ũngurumĩte na magatuĩka kĩndũ atĩ nĩ maroneka kabica ga Kamau kana ka Wangeci kwĩ mũndũ ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Kamau wa Thahabu, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa kĩroto na ũrĩa ũngĩkinyanĩria kĩroto gĩaku, na mũno mũno ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanagĩe guoya. And in fact, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mbeũ njĩthĩ, onawe we tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na guoya, na ndakwĩrire ũtiganu waku na mũndũ ũcio mũtongu mũno, ũcio wĩriragĩria, ũcio wonaga maũndũ make mathiĩte wega, nĩ guoya tu. Tũgwĩka atĩa nĩgetha gũtiga kũnina guoya na nĩgetha twambĩrĩrie ikinya rĩu? Ũmũthĩ tũkwaragia na mũirĩtu tũrutaga nake wĩra, anjĩra, "Woi Wangeci, ndeithĩrĩrie tondũ nĩ nyonaga we nĩ wendete gwĩka maũndũ. Ndagũrire stock ya iratũ tondũ nĩ nyendete iratũ mũno na ndirĩ ndambia nĩ guoya." Tũkwarĩrĩria guoya na nĩgetha tũkinyĩre iroto citũ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ndũkaneire na ndũkanemene, wĩ wa Ngai na nĩkĩ akũkĩririe ũkorwo ũkĩhingia maũndũ manene, na no tũgũtonga in Jesus name. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial star 550 star 4 hash and get your copy today. And the best news is no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Kuma o kĩambĩrĩria, Ngai rĩrĩa ombire thĩ, agĩcoka akĩũmba mũndũ, akĩmũiga gũkũ thĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na nĩrĩo ĩtagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Rĩu acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na mũno mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ ona kaba ndĩmuone o ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM. Tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID 19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID 19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Good morning, tugicokereria ngakuririkania guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri, na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua, na nĩ ngwendete mũno makĩria, na nĩ nyendaga ndũkanakue ũtigĩtie ona kĩ mũtũrĩre-inĩ waku angĩkorwo nĩ ũkwĩĩtĩkia. If you are going to believe in yourself, no ririkane ndwaciarirwo kũhoyaga rũtha, twaciarirwo nĩ baba ũmwe. Ririkanaga Jesu nĩ ekuire mũtharaba-inĩ, ũgokĩra wĩyendete mũno makĩria. Tigaga gũtinda na gũikaraga thiritũ-inĩ cia tendi arĩa maikaraga kwarĩrĩra andũ. Thiaga na thiritũ iria ciragũkorwo igĩgũ challenge. Angĩkorwo we hau hanyu nowe ũganagwo ũrĩa wĩ mwega, ũmenye nĩ gũtweo ũrateo. Angĩkorwo ndũrĩ mũndũ ũroraga igũrũ, na mũno mũno nĩ ngwĩraga ũrĩa njĩragwo nĩ Kamau wa thahabu atĩ rora, gĩaga na mũtungatĩri ũmwe tu ũrakũrora makinya maku, atĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkũhũragĩra thimũ ũkamaka ũgeciria ũyũ nĩkĩ arenda kũnjĩra, kaĩhĩtirie, no nginya ũgĩage na mũndũ wa gũkũrora makinya maku. Tũgĩthiĩ na mbere, ngũririkanie atĩ nĩ ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa Nanyuki na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mburoti yaku aneithi kana ciringi 140,000. Ta imagine 140,000 wĩgwatĩire mũgũnda rĩ, ona ndũkiuge wĩna 300,000 atĩ nĩ ũgũkorwo wambĩrĩirie gwaka, nĩ ũgũkorwo wambĩrĩirie mwako, ona kana ũkairiga mburoti ĩyo na 300,000, ũgacoka ũkambĩrĩria kũiga ng'ombe cia iria. Ona to nginya ũthiĩ kũu, ũngĩgĩakaga saiti ũcoke wĩige mũndũ na ng'ombe cia iria na akarĩmaga hau, ũcoke ũgathiĩ ũgĩakaga o kahora o kahora. Ũmenye Dhahabu Land Limited matiragũteng'eria, marakwĩra ũrĩhe ciringi 50,000 peke yake. Imagine, icio ingĩ ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6, 6 months, balance ya ciringi 50,000. Magacoka magakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũndũ kwega tondũ gũkuhanĩrĩirie na Ol Pajeta Conservancy, hakuhĩ na Nanyuki Airport, kũndũ kwĩna hakuhĩ na Samuel Oto'o International Football Academy, kwĩna mathukuru, kwĩna shopping center, kwĩna primary na secondary, na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩkorwo ũkĩigithia. Wetereire kĩ? Na no ciringi 140,000, ũgacoka ũkarĩha 20,000 deposit kũbuku broti yaku, na mũthenya wa kuona rĩ, ũgagĩthiĩ ũgakĩrĩhĩra icio ingĩ o hau. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ nĩgetha ũbuku mũgũnda ũyũ, na nĩ wa title yaku, nĩ title yaku, nĩ freehold, atĩ nĩ ũgwĩka nayo kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Mahũrĩre thimũ na nĩgetha ũtũmĩrwo mabu na ihenya na ihenya WhatsApp-inĩ kwa Facebook, WhatsApp kana Facebook kũrĩa kwa Dhahabu, na nĩgetha ũcagũre broti ũrĩa ĩkwenda itanoywo ciothe. Namba nĩ 0707, no anyita 0707 177 177. Njokere, 0707 177 177. Mere atĩrĩrĩ, nĩ waigua mũgũnda ũyũ wa wĩ gwa Kameme TV na nĩ marenda makũnengere kona plot ĩkoragwo ĩ nene. Ũcoke uge namba yaku nĩ cigana, megũgũtũmĩra mabu na nĩgetha ũkorwo ũkĩigithia mũgũnda waku wake gwaku, ũtige gũtinda ũkĩinũkia ciana gwa cũwe ciaku ikainũkania kũ. Surely. No nginya twĩbange thaa ici na matukũ no gũthiĩ marathiĩ. Twĩ thĩinĩ wa studio na Kamau wa Thahabu na nĩwe gũkũhe ndeto ici wega tũkĩrĩkĩrĩria na tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩroto gĩaku. Tũkiuma break, tũtanathiĩ break nĩ tũkwarĩrĩirie ũhoro waku gũkorwo ũgĩkinyĩra kĩroto gĩaku mũno mũno makĩria. Kamau tũgũtigĩrĩire ha? Tũgũtigĩrĩire handũ ha mũndũ akiuma wĩra kwandĩkwo na agĩthiĩ. Agĩthiĩ kwambia biacara yake na twauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo akiuma wĩra-inĩ ũcio rĩ, nĩ matigana na gĩtĩo na njĩra na ndanatiga athũkia wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ. Na na no noguo ingĩenda kwĩra mbeũ ciothe njĩthĩ atĩ hingo ciothe ũkĩenda gũthiĩ gũ venture ũndũ waku ndũka break bridges. Na nĩ ngwenda gũkwĩra mũthuri ũmwe anjĩraga atĩrĩrĩ, ndũkana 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 momore ndaraca ciothe wanagerera tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgacibatara. Na gũtirĩ mũndũ ũkinyaga handũ akehota. Na ni andũ othe twanarutithania wĩra nao. I always make sure no tũkiumagara rĩ, reke tũgũtigana nawe na thayũ na nĩ tũkũ make sure atĩ nĩ twatũria ũrata tondũ mũthenya ũmwe nĩ ngagũbatara. Noguo nĩguo anake aingĩ maremetwo nĩ gwĩka. Koguo no nyende kwĩra we mwanake, tua matua ma gũtiga wĩra na njĩra ya Haya. gĩtĩo. Ndaririkana harĩa tũgũtigĩrĩire Kamau, ndaririkana atĩrĩrĩ, ikuũ, kũrĩ andũ makomete kaburi, maroma makwega kuraga, kũrĩ andũ matakomete marĩ o haha magĩtwĩrorera, ona kũrĩ arata aitũ matambĩrĩirie rũgendo rwa vision kana kĩroto gĩaku nĩ ũndũ wa guoya. Ũngĩnina guoya atĩa? Ũngĩnina guoya atĩa nĩgetha wambĩrĩrie kaũndũ? Mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna ũtonga mũingĩ mũno nĩ kaburi-inĩ. Tondũ gwakuire andũ matarĩ maruta kĩrĩa marĩ nakĩo. Na kaburi nĩkuo gũkoragwo na ũtonga ũrĩa mũingĩ, kwĩna angĩkorwo kwĩna kwĩna ndawa ya mũkingo ĩtarugũririo ĩ kũu kaburi-inĩ mũndũ wakuire na kĩoneki kĩu. Na ũngĩenda kũrora tũngĩenda kuona atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis rĩa Judges ithathatũ rĩ, ũrakora mũndũ wĩtagwo Gideon. Na na Gideon rĩ, kũratuĩka akoretwo ehithĩte handũ, na ehithĩte handũ rĩ, mũraika wa Ngai akĩmumĩra akĩmwĩra we you mighty man of valor, arahũka. Koguo mũndũ onokorwo nĩ mahinyagĩrĩrio rĩ, nĩ kwĩhitha ehithĩte agĩthĩa ngano, akĩmenyaga Amidiani nĩ mahota gũka kũmũingata na maiye ngano ĩyo, tondũ Isiraeli nĩ mahinyĩrĩirio. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Gideoni aiguire you mighty man of valor, nĩ kũmaka amakire, akĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu no akĩnjĩta mighty man of valor rĩ, Mighty man waku? Waku nĩkĩ ndĩ nakĩo? Nĩkĩ ndĩ nakĩo? No Ngai ndaroraga Ngai ndaroraga thaa icio. Ngai aroraga mĩaka 5 ĩgũka, kana mĩaka 10 ĩgũka, kana mĩaka 100 rĩgũka. Rĩrĩa Gideoni arahũkire akiuga nĩ ngũthiĩ kũrũĩra ciana citũ citige kũhinyĩrĩrio rĩngĩ na citige gũthĩaga ngano ĩkĩiyagwo nĩ Amidiani. Na Gideoni akĩarahũka na makĩaria na ũrĩa mararia na Ngai wake. Koguo rĩngĩ ndĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia ũkĩa mũciĩ nĩ guoya. Guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ augire. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa magathiĩ kwa ngoma, kwa mũcukani, kĩrĩkanĩro kiugaga maraya, acio angĩ oragani, bra bra bra, ĩkĩrĩkĩrĩria harĩa Revelation ikauga ona iguoya. Guoya ũtware mũndũ kwa ngoma? Yes. Haiya. Yes. Nginya guoya? Nginya ona harĩa kĩrĩkagĩrĩria ikauga kĩguoya. Nĩguo. Yes. Mũndũ ekwĩribariba atĩa? Mũndũ etigagĩra rĩrĩ, ngwenderia ũ ndokĩra rũcinĩ, nĩ customer ciakwa, arata akwa mekuga atĩa? Mũndũ mũndũ ambagĩrĩria ha? Niĩ ũrĩa ndekire atĩ na ngwenda nyendaga kũheana na mũtũrĩre wakwa. Kwĩna pastor wakwa nĩ andeithirie mũno. Na ndarigagwo atĩ ndĩrambia ndĩrahingũra obici, ndĩrendagĩria Atĩ obici, obici Kamau, Obici. surely. Ciringi 12,000. Mũruti wakwa wa wĩra wa mbere etagwo Jemima, ndamũrĩhaga ciringi 7,000. Cikuma kũ? Oh my God. Cikuma kũ? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũikarĩte ho ũgĩciria ũhoro ũcio. Rĩu rĩu kwanza wabici, how? Rĩu obici yakwa ngĩ partition, customer wa mbere arĩa mokire mambie gũka rĩ, agoka akona mũndũ ũyũ ndarĩ serious. No, but I believed in myself. Ĩtĩkia kĩoneki gĩaku, ĩtĩkia kĩroto gĩaku. Onokorwo nĩ gĩgũtũngana na discouragement barabara. Nĩ kwĩ andũ manjĩtire kamũcemanio makĩnjĩra atĩ, we ũrĩa ũrenda gwĩka rĩ, wĩcirie rĩa kerĩ. Kwĩna mũndũ athire ngĩenderia kĩoneki, ngĩmwĩra atĩrĩ, please, ndeithia na ciringi 300,000 peke yake. Nyume thĩna-inĩ biũ. Na ngĩmũhe kĩoneki gĩakwa, ngĩrĩa out kĩoneki gĩakwa wega, ngĩmwĩra ũũ nĩguo ngwĩka, ũũ nĩguo ngwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa nĩrĩo wekĩrĩte karinganisha? Ĩĩ, rĩu nĩguo ndekĩraga karinganisha. Oh, Akĩndora ũguo ma, akĩnitharau. Oh my God. Na nĩ ndoĩ nĩ ndoĩ ena ũhoti wa kũhe ciringi 200,000. Nĩguo. But I thank God. Nĩ gĩakuire hau arega gũkũne? Ndiakuire ngoro. So I still looked on other option. Ngĩtũnga ngĩkora mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. They never believed in myself. Na mũhunjia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, ambia na kĩrĩa wĩnakĩo. Good. Rĩu nĩ hĩndĩ wagũtha point. Nĩ hĩndĩ wagũtha point Kamau, hau nĩho ngwendaga kuga. Yes. Wambĩrĩrie na kĩrĩa wĩnakĩo. Ambia na kĩrĩa wĩnakĩo. Tiga kũrora capital ya ciringi 30,000, tiga kũrora capital ya ciringi 200,000. Capital ĩrĩa ĩkoragwo ũkoragwo wĩnayo nene mũno rĩ, nĩ cogosity. Meciria. True. Na nĩkĩo Ngai atũheire meciria mo tũrĩ othe hamwe. Na akamenya, ũkamenya atĩrĩrĩ, na ũka depend kĩoneki gĩaku, ũgakĩ depend na Ngai. Ũkauga Ngai agakũingĩrĩra, ndingĩtobora. Na warora kĩoneki gĩaku, ũkamenya atĩrĩrĩ, ndĩrabatara mbeca cigana. Nĩma ndĩrabatara ciringi 200,000 njambie biacara ĩno rĩ, kana ndĩrabatara ciringi 300,000 njambie biacara ĩno rĩ, no kwa thaa ici rĩ, ndirĩ. Ndĩna ciringi 200, ngwambia na 200 atĩa? Yes. Ũkeyũria atĩrĩ, nĩkĩ ingĩambia nakĩo? Onokorwo ndĩna kĩoneki gĩa gũkendia mĩgũnda, okorwo ndĩna kĩoneki gĩa gũkagũra ngari, okorwo ndĩna kĩoneki gĩa gũkagũra, gĩa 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 gwĩka farming, kana kĩa biacara yothe, ambia na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Yes. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ndũkamene kĩambĩrĩria gĩkunderu, tondũ mũico-inĩ nĩ gwĩthegea tũgethegea. Amen. Na andũ nĩ kwĩnyarara menyararaga. Yes. Niĩ ndirikanaga ngiuga nĩ ndĩrenda kwambia kwendia mburoti rĩ, ndathiaga kwĩra mũndũ ndĩrenda kwambia kwendia mburoti, mũndũ ũcio akandora, ndũrĩ ngari, ona nguo ndũrĩ. Nĩguo. Warora nginya kiro 50 ndũkinyĩtie, Oh tondũ ndarĩ na my kiro God. 49 Oh hĩndĩ my ĩyo. God. Yani mũndũ ũcio akũrora maũthĩ maku rĩ, agakũmena. But kwĩna mũthuri ũmwe ũkoragwo kũrĩa Eldoret wetagwo Bishop Mũgwerũ, augire atĩ nĩ kĩrĩa gĩatũmaga ngwende onokorwo ndũrĩ na mwĩrĩ mũnene, nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo. Kĩoneki nĩ gĩtetagĩra mũndũ. Oh my God. Yes. Ah, Kĩoneki. we ndũratwĩra ũhoro wa wabici yaku wa mbere waki ũkĩhingũra? Ngĩhingũra. Wahingũrire wabici ha? Ah, Wakulima House. Yarĩ Wakulima House. Yes. Ngĩkora ngĩrĩra mũhunjia akĩnjĩra etha kairĩtu ka wĩra. Na nĩ wega thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkona andũ mara understand kĩoneki gĩaku, Yes. andũ matarĩ na ũiru, andũ magũkũ guide. Yes. Na wa rebuke rĩ, ũgetĩkĩra kũ rebuke. Akwĩra ũndũ rĩ, ĩtĩkia. Yes. Akĩnjĩra etha mũirĩtu wa wĩra. Ngĩra Jemina ndĩrĩkũrĩhaga ciringi 7,500. Na advantage ĩrĩa ndĩratekire atĩrĩ, tondũ Jemima rĩ, e holiday home, koguo nĩ agũikara mĩeri kĩ? Nĩguo. Ĩna. Ingĩrigwo atĩrĩrĩ, tũkĩambia mweri wa mbere. Wiki ya mbere nĩ ngwendia kĩndũ. Aca ũĩ. Ya kerĩ nĩ ngwendia kĩndũ. Oh my God. Rĩu mũico wa mweri nĩ ũkuhĩrĩirie. Na ndũrĩhĩte Jemima na wabici. Ndiramenya ngũrĩha wabici na kĩ, na ndiramenya Jemima ekũrĩhwo ngũmũrĩha na na ndũ. kĩ. But mweri wa gatatũ, wiki ya gatatũ ĩgĩkinya, andũ makĩambia gwĩka atĩa? Oh my. Gũka. No mbere ĩyo ona itaigĩte wabici rĩ, nĩ ndahacũrĩte mĩeri ta ĩtandatũ itarĩ ndendia mburoti ona ĩmwe, Oh God. no ndiakuire ngoro. Nĩguo. No kĩrĩa andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ, ikara na andũ mara understand kĩoneki gĩaku na andũ marakũ motivate. Nĩguo. No tondũ waikarania na andũ metagwo discourager, na makoragwo marĩ kuo aingĩ mũno, na andũ acio marakũ discourage, kĩoneki gĩaku kĩa germinate. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, True. thĩna nĩ orphan, Nĩguo. success nĩ relatives. Ndĩrenda warĩrie Jemima. Jemima rĩ, rĩu nĩoka na thaa ici twĩna andũ twĩna Jemima aingĩ mũno thaa ici. Yes. Jemima nĩoka nĩona nĩ waikara ndũnendia, wacoka wendia, nĩ arĩhwo 7,000, rĩu ningĩ nĩ arona agĩrĩire kũrĩhwo mbeca nyingĩ mũno makĩria. Tũngĩhota atĩa kũnyihanyihia mũndũ na tamaa? Tamaa no ĩtũme wage kũhingia kĩroto? Tamaa nĩ greed, nĩ ĩkoragwo tamaa nĩyo njũru mũno, tondũ mũndũ okaga gwĩka arĩa mandĩkanĩte, na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mandĩkanĩte rĩ, mũndũ agaikara thĩ agagwĩkĩra mathabu, ũmũthĩ wathũkũma 10,000, mathabu macio rĩu hingo ciothe ũkambia gwĩkĩra mũndũ mathabu, ũkamenya ũcio nĩguo mũico waku. Aka kĩoneki kĩa mũndũ ũcio gĩaku kĩrĩa gĩgakinya gwakwo rĩ, Ngai nĩ agakũhe andũ magaka kĩoneki gĩaku Amen. wega. Amen. Andũ aingĩ nĩ kũmomora mamoraga, ũmomoraga kĩoneki kĩa mũndũ ũyũ, ũkaigua wathiĩ gwaka gĩaku. Na kĩgĩakũra rĩ, nĩ gĩkabatara andũ aingĩ a gũgĩaka. Koguo tondũ nĩ wahandire mbegũ njũru ya kũmomora rĩ, onawe ũgakora andũ aya ũrandĩka rĩ, matuĩka amomori. Oh Lord, God forbid. Yes. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mũndũ wothe thaa ici ũkuĩte ngoro, Kamau. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kĩoneki nĩ kĩgeragĩra temptation na nĩ kĩgeragĩra magerio, mĩambato na mĩikũrũko. Na tũkĩrora mũndũ wĩtagwo Joseph rĩ, athire akĩ rejectwo nĩ andũ a family yao, baba, brother ciake, agĩthiĩ agĩikio irima-inĩ, akiuma irima-inĩ akĩandĩkwo ta ngombo kũrĩa Paris ya kũrĩa kũrĩa Egypt, akiuma hau agĩikio cero, no ndateire kĩoneki gĩake na mũthenya ũmwe nĩatuĩkire prime minister na nĩokire gũteithia andũ ao. Amen. Koguo hingo ciothe ũgakũra, andũ othe managwĩka ũru, ndũkanarĩhe ũru na ũru. Ĩka rĩha ũru na wega. Tondũ ũru nĩ wega nĩ ũtũmaga nginya Ngai akũrathime. Koguo ndũkamene mũndũ wothe, ona mũndũ wanagũikĩria kiugo kĩũru gĩa gũtũma gĩa gũkũ discourage, ndũkamũmene. In fact, tua macio nĩ magũrũ ma gũtembea. Amen. Yes. Rĩu rĩ, ta tũririkanie ũhoro wa itanathiĩ ũhoro ũyũ wa na gũkũ Nanyuki rĩ, atĩ mũrenda mũndũ arĩhe mbeca cigana? Wa mbere ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Mount Kenya, Ngai nĩ atũririkanĩte na Mount Kenya nĩ development nĩ ciambĩtie gũka, na wĩ ta mũigithia rĩ, nĩkĩ ũroraga? Ũroraga opportunity iria ci mwena ũcio. Wa mbere kuma haha Keno nginya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ harĩa Marũa, barabara ĩyo nĩ ĩraheanĩirwo mbeca 30 billion cia kũmĩtua dual carriage. Koguo kuma Nyĩrĩ, kuma haha Keno gũthiĩ nginya Nyĩrĩ harĩa Marũa, barabara ĩyo nĩ ĩratuo dual carriage. Tu, reri nĩ ĩra-revive-irwo kuma ĩrakinya nginya Nanyuki, koguo ĩthiĩte ĩkĩhingũraga ĩthiĩte ĩkĩhingũraga kũrĩa mwena wa Mount Kenya. Na specifically kũrĩa mwena wa Nanyuki. Tu, Nanyuki airstrip, tene ĩrarĩ airstrip, rĩu ĩretwo, rĩu nĩ ĩrandandũrwo ĩtuĩke Nanyuki International Airport. Koguo nĩ kũriumaga flight cia wa bũrũri cigoka direct. Tu, Nanyuki nĩ gũkoragwo na environment njega ya holiday home. People they take advantage of holiday home. Andũ aingĩ mathiaga Mombatha, no mĩkawa ĩrĩa ĩ goro thĩinĩ wa Kenya, research ĩrĩa ĩkĩtwo nginya thĩinĩ wa East Africa Nĩ Nanyuki. nĩ Nanyuki. Tondũ nĩ kũrĩ rĩera rĩega na breeze ĩyo ya Mount Kenya kĩroko harĩa snow ĩgĩtuĩka ĩgĩthiĩ kũ peak harĩa igũrũ, nĩ gũkoragwo na breeze njega na ka environment kega. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩ njega na mwena wa holiday home. Koguo ũgĩũka kũgũra mũgũnda ũyũ wa Nanyuki rĩ, ũrakorwo na two perspective. Wa mbere, in form of speculation. Samuel Eto'o Academy yoka rĩ, tondũ athaki othe a mũbira marĩũkaga gũka gwĩtũrĩina kũrĩa mwena wa Nanyuki rĩ, magakomaga kũ, magaikaraga kũ. That's number one. Number two, tondũ barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rĩmũruti nĩ ĩrekĩrwo rami rĩ, barabara ĩyo yekĩrwo rami rĩ, plot ĩraumaga ciringi 140,000 kana 200,000 rĩ, ĩkauma ciringi kuma 600,000 nginya mirioni 3. Koguo wĩ ta mũigithia ũga take advantage ĩno. Na Dhahabu Land Limited kĩrĩa tũroraga tũkĩgũra mũgũnda handũ rĩ, tũroraga nĩ development ĩrĩkũ thirikari ĩrarehe na nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩratanya gwĩka na ĩkameka rĩ, kana nĩ ma-approve-ĩtwo thĩinĩ wa budget ciao. No nyende kũria atĩrĩrĩ, wauga andũ arĩa me nja wa Nairobi no mathiĩ kuona, andũ arĩa a Nairobi nĩo megweterera o hanini. Nĩo magweterera. No macagũre No no plot ciao. ma-reserve plot ciao. Tondũ plot nĩ gũthira cireka atĩa? Nĩ gũthira cirathira. Na ndũkĩmaririkanie namba. Namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177 kana ũtũcerere rũrenda rwitũ rwa Facebook Dhahabu Land Limited kana website itũ www.dhahabulandlimited.ltd.com. Nĩ wakwa hau nĩ ũgũtũkora na nĩ ũkũhudumĩrwo na nĩ ũkuona kĩrĩa ũkwenda. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Thank you Kamau, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Ngai wa muoyo ũkũrathime na araramie mĩhaka yaku na mũgũnda ũcio ũrothiĩ wothe nĩgetha ũtũnengere ũngĩ, ĩtiguo, na nĩgetha andũ magĩe gwa gũikara. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũteithagia andũ mũno makĩria ona gũteithia cũcũ ũrĩa wa Nyĩrĩ. God bless you. Gũtirĩ tuonana haha kwa haha. Ngai akũrathime na ũgeithie Pastor Joseph Chege, nĩ mũthuri wa bata. Thank you. Thank you. Tuma na Kamau na agĩtwĩra ũhoro wa kĩroto gĩaku atĩ